Akiaria ari mwena wa Naivasha muikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa arigitani a mahiũ augĩte marenda maturanĩrwo na gĩkundi kĩa mbere kĩa arĩa mabangĩirwo kwamũkĩra njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 tondũ marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatio kana kũgwatania mũrimũ ũyũ, kuona harĩ mũthenya ũmwe ndagĩtarĩ nĩ atungatagĩra arĩmi matanyihĩire 15. Tũrahoya government o ũrĩa ĩranjanĩirie na mandagĩtarĩ a andũ gũtheca andũ, nĩ tũrahoya mwambĩrĩre onao andũ arĩa a veterinary. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, veterinary nĩo mathiaga kuma mũciĩ ũyũ nginya mũciĩ ũrĩa ũngĩ. Kuma hau nĩ marĩ na ma agrovet kũrĩa arĩmi magĩraga irio cia ng'ombe na macumbĩ. Andũ acio mangĩkorwo marĩ arwaru no makorwo nĩo megũcambatha mũrimũ. Ũrũmwe ũyũ ugĩte gwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa maabitha arĩa matahingĩirwo kũheana ũtungata wao nginyagia mathaa-inĩ ma curfew nĩ ũndũ makũngũĩire, no nĩ arenda maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩmahe ihinda iritũ mathaa-inĩ maya merwo maregerie mũkwa. Ngĩkorwo na inspector in every county, tondũ kĩu nakĩo nĩkĩo gĩtũthĩnĩtie mũno, twĩna inspector erĩ in the country. So to control these quacks, it has become very, very hard. So na ihoya tukoretwo tũgĩikia bodi-inĩ itũ tukorwo na inspector in each and every county nĩguo tuhote ku control these menace. Oho nĩ orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi na ya mahiũ ĩthambie rũhonge rũrũ kuona rwĩna maabitha angĩ a ngungo arĩa maronjia mĩhang'o ya mandagĩtarĩ arĩa marĩ na marũa. Ningĩ no tũrahoya thigari citũ iria igũkorwo ikĩrangĩra road blocks-inĩ, andũ acio matũ produce cards reke makahĩtũka, tondũ nĩ tũrenda economy itũ ningĩ ndĩkanagĩkorwo ĩ maru-inĩ. Nona tondũ wa rĩrĩ mũngĩgiria hĩtũke rĩ, ng'ombe ĩyo ĩkue rĩ, mũrĩmi rũciũ akaumĩrĩra ha. Kahinda-inĩ oro kau igoti rĩa Naivasha nĩ rĩambĩte kũhingwo kwa ihinda rĩa ndukũ 10 thutha wa mũruti ũmwe wa wĩra igoti-inĩ rĩrĩ kũnyitĩkana na mũrimũ wa COVID-19. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ mũcirithania Kennedy Bidali, mĩhang'o ya igoti rĩrĩ yambĩte gũtĩrio nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgatambe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.